ngatho cia mwanya mwiroreri tugucokerie ngatho niwe uthiaga na mbere na kurumirira tabarira citu na nie ngohoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na nduri ra subscribe gakoyo subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wi wa mbere na kurerera nie Geto Timo Castro na muthenya wa mothe tukire na mutungatiri Prophet Maina wa OTC twamwita nigetha tukorwo tukiaragia maundu maingi riria atuheaga ndumiriri tupostaga guku na riria maundu marathi ta marahana ta uria arakiugite angikorwo maundu moru tukamuria hihi tubathie gwika atia ta a Kenya kana hihi ni atia kurathie na agacoka agagituhe urathi wa Ngai na nikio twamwita muthenya wa mothe tukorwo tukiaraniria no mbere ndaya reke twambe tumunyite ugeni atugeithie atwire akoretwo hana atia. Karibu sana mutungatiri. Asante. Thank you muno. Njuge ndageithia mwiroreri witu na ni njui mwathani no akumenyereire wi hari uri na ni ngoro yakwa ina thayo na ni amenyereire wega kwenda twanjie na mahoya. Thank you. Jehova Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo mwene hinya wothe tugugutia ni tugukwambararia ni tondu gutuhe ihinda ringi Baba nigetha mwathani twaria kiugo giaku. Jehova Ngai ni twaguthaitha Baba tukiambiriria itikira kwambaniriria hamwe na ithui nigetha twario tore mwathani ungienda nigetha aria matuthikagiriria na aria matwiroragira Baba ithe witu kiugo kira mangiigua gituike gia kumateithia na ndumiriri ungiheana mwathani ituike ithe witu Jehova Ngai ya guteithia ngoro ciao na kumomiriria iria njega Baba ona iria cigikorwo cienditu mwathani twakuhoya Baba ugetikira mwathani kuhorohia ni tondu wa wega waku mwathani tugukuhoya ni tondu ithe witu andu aitu aria makoretwo mabururi ma nanja kuria guothe gukoretwo kwina mbara mwathani twakamaiga guoko-ini gwaku Ngai umagitire ni turona ithe witu angi magikaya na angi mehatikaini na angi gukwira mabururi mwathani na njira itiganite mwathani twakuhoya Jesu nto mathire guthukuma ndukareke ono muithe witu ainuke ithanduku kana arikio mwathani ithe witu ro magitira amwe ni aciari aitu Baba angi ni mababa maitu na angi ni arata mwathani na angi ni aria tuciaranirwo nao mwathani twamaiga guoko-ini gwaku othe Ngai umarithie no magitire Ngai ihinda riri gukoretwo na mbara cia kimabururi mwathani tondu we niwe Jehova Rafa niwe Jehova Nisi ni tuwi mwathani ugwika maundu mega ndukamatiganirie Baba mbara iria iku mwathani mabururi-ini Ngai we no ungihota kumihoreria ni tondu ithui no turemo Baba no guoko gwaku kwina hinya wa kuhoreria Baba ona bomu iria iroraga andu Ngai we no wina hinya wa gutuma ciage hinya wa kuninana ni tondu we wi Ngai mwega Jehova ekota uguo ngumuno gociro gucokerera na riu ithe witu na waria ngikwo gutari mbara magitire mwathani utikagie mbara Baba mwathani mateithie ithe witu aria mate mawira magie mawira aria arwaru mahone tondu wi Ngai mwega na bururi wa Kenya Baba twaigo guoko-ini gwaku mathina maria mekuo Ngai ithe witu Baba no ngihota kumahoreria mwathani ona maheni maria mekuo mwathani manatuma andu ithe witu magie na mwihoko no magacoka magakora ni mwihoko hatari Jehova Ngai urotuteithia no tuiguire tha no tuhotanire rathima thirikari itu Ngai mwathani ona mwena opposition Ngai othe twamaiga guoko-ini gwaku atongoria othe na thirikari ciothe thirikari ona jesi itu mwathani aria me Haiti mwathani ona aria ingi ithe witu marangagira bururi uyu Baba na njira itiganite mai-ini a mithemba yothe mwathani magitiro niwe Baba ekota uguo ngumuno gociro gucokera aria me thibitari mwathani uromahonia aria me njero maririkane Ngai amuthingu mahotanire mwathani aria matwirirwo maica we Ngai wa aria mari muoyo no we ungigweta kiugo gia kuhonokia miturire yao tondu angi ithe witu ni igenyo maigirirwo na matiui macira no ni tondu watha ciaku Ngai ni ukumahotanira aria metereire gutwirwo umaririkane njuragano iria ikoretwo ciekwo Baba amuthingu eno ungihota ithe witu gucinina roho uria muru tonyaga thiini wa mundu akomereria kuraga mundu uria ungi ithe witu Ngai kiugo ni kiugo giaku ni kiugaga tutikanoragane na ni tondu watha ciaku Baba mwathani urotuhotanira miaki iria ikoretwo kuo Baba na accident cia ngari mwathani ithe witu ni twakuhoya urocirugamia ona mitino yothe ya ndege mwathani witigire kumurugamia ni tondu watha ciaku wega waku Ngai noguo tukwenda nacio ngoro citu cikarage na thayo na ni thiini wa ritwa ria ithe Ngai ya murio na roho mutheru twahoya ona twetikia amen amen amen. Thank you very much mutungatiri kiria giatuma tugwite muthenya wa muthi
he maundu maingi muno marathiirira manja wa bururi mana guku bururi-ini tugakirigwo ni tukaga guku na tukaria na ugatwira maundu maingi na ugatwira uria Ngai arenda tuikare andu magagiuka hau mundu na maoni make angi makahimbiria undu ucio na makoya ithenya riu ria kuhoya na angi magakorwo makigutikiagaga na aria makiruaga na uhoro ucio ukiheanaga ni turonire kwanza MP marekire accident na ndege na maracoka marahuruka ni watwirite ona Raila atanahuruka aria makoragwo makirumirira ndereti ici tukoragwo nacio ni watwirite ni wonetio kioneki kia miti mugwanja igwa na ugitutaurira haha ikigwa na ugitutaurira haha na ugituhe uhoro ucio na tukira andu tukorwo tukihoya muno na kuma rire watwirire uguo so far atongoria atatu ni makoretwo makihuruka including Raila ndiuye uhoro ucio taringi ni ithuĩ turahoya na uhuthu ni ithuĩ tutareka uria Ngai arenda kana tubatie gwika atia thank you muno undu uria ingiuga ni tondu wa maundu macio ni mega no njugire gukua ni gukuago na gukuago ni andu anene na itonga na thini no ni kuri ikuo ingi cia kwireherera tondu ingi ni ciukaga ni tondu wa mehia ni kuri ikuo ciukaga ni undu wa maheni ni kuri ikuo ciukaga ni undu wa uici ni kuri ikuo ciukaga gutwirwo maica na ciothe cietikaga gikuo ni uhoro uria ngoragwo ngiaria ni ati ni ikuo iria irehagwo ni Ngai na iria cingirehwo ni Saitani no ti iria mundu erehagirira ni tondu icio mundu erehagirira kana ungitwarira mundu uria ungi ni uhetwo ugi na roho wa Ngai na gathoma kiugo kiugaga ndukanoragane koguo ri ororagana no imanjira-ini cia Ngai njoke njuge gutire mundu ungienda andu makue ona Ngai ndangenda tuthire ona ni ndingienda kuona bururi witu kianangika ni tondu riria andu makuona ndie na bururi wakwa na ndie na andu akwa njigite ati ndihunjagiria no ni wega tugathikagiriria mugambo wa Ngai uria uratwariria nigetha tukahoya tondu na Nineve gutigitie matuku 40 Ngai akunine ni kuhoya mahoire na Ngai akiigua ihoya riria riakoragwo na Danieli riatumire Ngai amuhonokie irima-ini ria miruthi mahoya maria mari na Shadraka kana Meshaki na Abednego matumire Ngai amahonokie koguo maundu maya ri mari o kiambiriria na maundu maya no maria twanerwo ni magoka na me Biblia-ini ni gukahinga undu muna kira ithuĩ twikaga ni ithuĩ twirehagirira maundu mamwe na mamwe riria moka ona tumaiguite tutioyaga ikinya ria kuhoya koguo njuge Ngai ekuga undu twagirwo tuhoye Ngai nake Ngai ni agutuigua njuge okorwo ni ta ikuo ta icio cionekete thiini wa atongoria ona Ngai we mwene ni arihagiria ni tondu ona andu aria mena hinya hindi amoraga thini either kumahinyiriria magakwa ni ng'aragu magakwa ni kwaga ndawa andu meka mirurungano mukamoraga Ngai nake ni arihagiria akoraga andu aria me hinya acio monekanaga tario nigetha Ngai amamenyithie ti hinya wa mundu kana gukorwo na bodyguard ungirigiriria gikuo koguo no ukue kinya wina bodyguard koguo gwenda kuga kuma hindi yo ndaririe uhoro wa mundu gwitwo Raila na Ngai akiaria uhoro wa atongoria mugwanja no uhoro ti muhuthu ni muritu tondu tukiwa ni gukinya 2027 no tuhoire Ngai muno na tuhoere atongoria aitu tondu tingienda uria mwega kana uria muru akue tondu nakwa ndui faida ukuona ni ndimere mahoe na ithu tumahoere tondu undu ucio na rira ndirahoya ndirona uri oho na ndakwirire amwe maronekana magithira na ikuo cia ndege na ni tuonete uguo na angĩ nĩmegũthira na kũragithio nĩ andũ me igũrũ mũno na mena hinya na angĩ no mekũhũrwo na mahiga na angĩ ona ndiũĩ nĩ ikuo ciho ciĩna hinya mũno na iria Ngai araiga atĩ andũ aya no kinya ndĩmanine koguo no kinya tũhoe na kũhoya na gũthira Ngai akĩnina mũndũ no akũnina kinya na mũrimũ ndakwĩrire haha kwĩna atongoria mũgwanja Mount Kenya mena mũrimũ wa cancer na ona Ngai nĩahete marĩtwa mao na rĩu tondu tũgwetaga andũ ũkaiguaga wethi ona no tũmagwete na uge tiguo
no Ngai araiga niguo na mũrimũ ũcio wĩho na maũndũ mau matigũikara mũno mũtamonete social media mena mũrimũ wa cancer na angĩ nĩmekũragwo nĩ cancer na nĩngũririkana 2020 Ngai nĩaugĩte atĩ ũthamaki ũrĩa ũgoka nĩakahũra atongoria aingĩ mũno na mũrimũ wa cancer angĩkorwo nĩmagakorwo makĩhinyĩrĩria andũ ithuĩ magatũhinyĩrĩria na cancer ya mathĩna no nake Ngai akamahũra na cancer ya mũrimũ koguo kwa mũtongoria na nĩwamenya nĩũrahinyĩrĩria andũ na nĩwamenya nĩũraiya indo cia mũingĩ nĩũramenya nĩũratũma thibitarĩ kwage ndawa nĩũramenya mũthigari mũna akuire nĩ tondũ waku nĩũramenya mũtongoria mũna akuire nĩ ũndũ waku wewe ũikare wĩharĩirie mbara ya Ngai nĩroka na ĩroka ĩna mang'ũrĩka maingĩ Ngai egũka na mang'ũrĩka maingĩ mũno na no arĩkweheria koguo ũndũ ũcio wĩho tũhoe Ngai okorwo kwĩna ũndũ ũyũ ũreka ũtarĩ mwega wetigana naguo na wĩre Ngai akũrekere nĩ tondũ Ngai atũrekera rĩ nĩatweheragĩria ũru o wothe koguo nĩ ũndũ ũrabatara mahoya mũno nĩ tondũ mĩtĩ ĩyo mũgwanja ndonete rĩ no Ngai no arĩmĩmunya na angĩ mekũmunywo nĩ andũ maitithĩtie thakame na angĩ mekũmunywo nĩ andũ mahinyĩrĩirie mũingĩ koguo ũndũ ũcio wĩho na ndikwenda kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ kana mũtongoria wa kũna ona ndaiga nĩ Nairobi kana njuge Kajiado ũkwanja gwĩcirĩria ũcio wa kwanyu ũhoro ũcio reke tũtige ũguo niĩ ngũmera o mahoe na niĩ nĩnjoyaga ona Ngai ahete ndũmĩrĩri nĩnjoyaga ikinya rĩu rĩa kũhoya mũno na kũhoera bũrũri tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda bũrũri wake ũthire na gũtirĩ mũthamaki ũkaga nĩgetha ahinyĩrĩrie andũ nĩ harĩa mokaga makagarũrũka Ngai na makahana ta mekwenda kũũbatĩki Ngai matue nĩo koigi wa kaũndũ gothe no na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ta mũnabii wa Ngai nĩaroka na nĩekũmũhũra mũno na nĩekũmũhinyĩrĩria na angĩ nĩmegũthĩna mũno koguo Ngai atũiguĩre tha na atũririkane kamũira njokie kĩu kĩngĩ kana ũrie kĩũria kĩngĩ nĩngwenda kũmũririkania mweri 9 wetano ndĩramũnyita ũgeni mũno tondũ nĩguo twĩna igongona rĩa kũingĩra ngathĩ ya bishop na mama kanisa nake ehere ngathĩ-inĩ ya pastor nĩgetha eherere acio angĩ aingĩre obici ya reverend koguo mũthenya ũcio tũkamũrwo tũrĩ andũ erĩ tũkamũrwo andũ erĩ mũthuri na mũtumia na mũtungatĩri hau tũtigakorwo mũthuri na mũtumia nĩ ndungata cia Ngai na tũkamũrwo nĩ ndungata ya Ngai ngũtĩĩa mũno mũndũ nyendete mũno na nĩnjũĩ maguta make Ngai nĩamatĩĩte nĩ ndungata njega na nĩnjũĩ ona twamũrwo na ithuĩ nĩtũgũtherema mũno rĩu tũkona nĩ ngoka obici teno ngaria kiugo maũndũ manene magekĩka koguo ndungata ĩyo ya Ngai nĩ Dr. Harrison Ng'ang'a nĩwe tũgakorwo nake na ndĩrarema gũkũgweta tondũ tũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno na ndungata ĩyo nĩ njega na ndĩroria mũthenya ũcio ũgakinya rĩ no ũndũ ũrĩa ndĩramwĩhoya andũ a Ngai arĩa mũtũthikagĩrĩria nĩ ndĩrakwĩhoya wĩtigĩre kũhe support yaku we nĩ wĩrĩa mũndũ ena igongona nĩ ũhũmaga biũ na rĩgakorwo rĩ iritũ tondũ nĩ ũkoraga maũndũ mothe nĩ mbia kũruga nĩ mbia ndungata ĩyo gũka no mwĩkĩrĩra maguta tondũ ndagĩũka gũkwamũra tũhũ ndũrĩ kĩndũ ũngĩgaya nona ti atĩ ndangĩnyamũra tũhũ nĩekũnyamũra tondũ nĩ mũndũ endete Ngai no ndirĩ kĩndũ ingĩgaya koguo no kinya na nĩakĩrĩ andũ ake ona hau nĩ harĩ maũndũ ma security nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno kinya kũiganania kũrĩa nja gũikare wega na Ngai agĩtũteithia rĩ no nyamũrĩrwo thĩinĩ tene mũno tũcoke tume nja kũu nĩ tũrabatara kĩhema kĩrĩa kĩnene tondũ andũ aingĩ matiganagĩra thĩinĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũkuona kanitha tuge yarĩ kĩndũ andũ 200,100 ũguo na andũ aingĩ marĩ nja hema ciarĩ njiyũru nja andũ maihũrĩte barabara nĩ tũkwenda twĩkĩre igongona rĩu handũ hothe mũndũ akarĩona koguo ndĩrakũnyita ũgeni we wĩ kũnene we ũnyendete ũngĩũka njigua warĩ handege ũke igongona rĩakwa rĩ nĩ ngakena mũno na we ũtakahota gũka rĩ tũtũmĩre andũ anyu ningĩ maguta merũ rĩ mendaga gũteng'eranio namo ũgoka wĩna mũrimũ waku ũgetĩkia ta mũtumia ũrĩa waurire mĩaka 12
Ngĩgĩtĩkia atĩ ndahutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ nĩ ngũhona. Nawe wĩtĩkĩre atĩ ndahutia maguta ũguo na moko twoka twageithania gwĩ kĩndũ ũkwamũkĩra. We wĩna cancer wĩtĩkie nĩ ũkũhona. We wĩna mĩrimũ ya mĩthemba ĩngĩ nĩ ũkũhona. We wĩna macira wĩtĩkie tondũ nĩ igongona twanjĩtie kũrĩhoera. Na tũgakorwo na mahoya ma kũhoera mabũrũri marĩa mena mbara na kũhoera igongona rĩu. Koguo Wednesday, kuma Wednesday kinya Friday nĩ gũkoragwo na mahoya ũtukũ na mũthenya. Nawe ũngĩenda gũka kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ mahoya-inĩ macio, Ngai nĩ egũkũrathima. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega. Koguo ndakũhoya support yaku nyihĩte mũno mũno mũno, mũtikandekererie. Na nĩ njũĩ kwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũngĩthiĩ gwetha mbia na tuone ona tũtegũtinda tũkĩra andũ aya. No niĩ ngwenda cia andũ aya tondũ nĩ ndathime. Nĩ ũgũthiĩ ũkore ona mũtongoria akũnengere mbia citarĩ na kĩrathimo cia ũragani kana akũnengere mbia cia thibitarĩ. Na rĩu andũ aya no macoka wathi wetha thĩna nĩ ũtũmaga kinya ũrĩa kĩndũ gĩtarĩ cama. Thĩna nĩ mũru. Rĩu inyuĩ no inyuĩ mũngĩtũma mũndũ athiĩ ethe mbia kũrĩa gũtagĩrĩire tondũ nĩ ũrenda igongona rĩkĩ atĩa rĩgacĩre. Na ũndũ niĩ ndikwenda gũkũhĩtithia andũ aitũ. Niĩ ngwenda ciringi yaku ĩmwe, igana rĩaku, ngiri yaku ĩmwe, ngiri ciaku igĩrĩ. Na we ũngĩenda kũingĩra ngurubu-inĩ no ngũingĩrie na namba ya 0723006332. Na namba ĩyo no ũngĩtũhe support nayo. Na no ũngĩnjarĩria nayo ũkĩenda mahoya kana ũndũ o wothe 0723006332. ĩkũrehe Wilson Irungu na mũmenye tũtirĩ na ihinda tondũ nĩ mĩeri ĩrĩ. Na ũmenye rĩu na nĩ twanjĩtie mweri ũyũ, koguo no ũyũ na wena. Ndamũthaitha mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra ta mũnabii wa Ngai kana mũthĩnjĩri Ngai wanyu kana mũthĩnjĩri Ngai wa mabũrũri. Tũngoretwo ngĩhoera mabũrũri mũno na mũrigo ũcio ngĩtĩkĩra kũũkua. Nĩ ngakena mũno ndamuona. Na namba nĩ tũgwĩkĩra hau screen-inĩ nĩgetha ũkorwo wĩna ũhũthũ wa kũ access Reverend Maina wa OTC, the incoming bishop. Ũkorwo ũkĩhota kũmũ access. Namba ĩ hau screen-inĩ, oya namba ĩyo mũkorwo mũkĩaranĩria, nĩ oyaga thimũ na ona thaa ici nĩtũrakĩona andũ makĩhũra. Nĩ oyaga thimũ, koguo ndũkuga atĩ ũkuoya namba acoke akũ-ignore. Mũtungatĩri-inĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno mũno. Na nĩ watwĩrire mwaka ũyũ wa 2026 nĩ gũkaritũha mũno. Andũ mararora ũhoro wa 2027. No ũkamba ũkamera atĩrĩrĩ, aca Bai mũtige. 2026 Ngai arauga gũgakorwo ũũ na ũũ na ũũ. Na rĩu thaa ici mabũrũri ma nakũu Qatar, nakũu nĩ ũraigua missiles ciraikio. Andũ tũrona video cia Kenya makĩrĩra kũu. Na nginya mũndũ maikarĩte ũguo ũtukũ makaigua bomu nĩ yaripũka, missiles nĩ ciaikio. Hihi tũbatiĩ gwĩka atĩa tondũ ũndũ ũyũ ona ti wa bũrũri, nĩ thĩ ng'ima rĩu harĩa tũrorete. Na andũ aingĩ no ririkane mbara ĩrĩa ya Russia na Ukraine nĩ yathigithirie nginya economy itũ ya Kenya mũno, maguta makĩhaimba, tũkĩhana ta twahinyĩrĩrĩka mũno. Hihi tũbatiĩ gwĩka atĩa ta thĩ rĩu ti bũrũri? Rĩu nĩ ona ti tũbatiĩ tondũ nĩ nderire andũ. Na ndiaririkana kana nĩ gũkũ njarĩtie kana nĩ kũndũ kũhoro ũcio nĩ ndĩwarĩtie kĩndũ maita ta 10 kana makĩria. Ngiuga kwĩna mbara ĩgoka ya mabũrũri na nĩ makarũa mũno na andũ makue. Na ũndũ ũcio ũrĩa Ngai awarĩtie rĩ, ndaugĩte ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhoya. No ũkorwo kwĩ mũndũ wĩ bũrũri wa nanja arigaga Reverend arauga atĩa, mbara ĩgũka yumĩte nakũ. America tũngĩhũrwo nũ, Dubai tũngĩhũrwo nũ, Qatar tũngĩhũrwo nũ. Ũkona we wĩ sawa, ũkona ta tũraria maũndũ mau tarĩ Kenya ĩna mathĩna macio. Nĩ ũndũ nĩ tũmarĩtie mũno rĩ, na ndĩronete mũndũ andũmĩiraga video kamwe ndarĩtie harĩa TikTok rĩ, arĩa marengangaga rĩ, na andũ menja nĩ marandũmĩra rĩ. Niĩ no njugire tũhoe Ngai tondũ Ngai nĩ augĩte tũtigĩtie mĩaka 2 tũthurane Kenya, mabũrũri nĩ gũkagĩa mbara. Na bũrũri naguo wa Kenya nĩ ũgakorwo hinyĩrĩirie andũ mũno. No tũtigĩtie mĩaka 2 rĩ, nĩ makahana ta matiga kũhinyĩrĩria andũ, mahane ta manjia gwĩkĩra andũ maũndũ na kũmahenereria. Yani ũndũ ũcio ndũrĩ ngoro-inĩ ciao, no nĩ wa Kenya makahenererio. Na arĩa mũthikagĩrĩria ũndũ ũcio ndawaririe 2021. Ona 2021 na 2022 nĩ ndaririe ũhoro ũcio mũno. Mĩaka 2 nĩ tũkahenererio na tũgucĩrĩrio mũno na tuonio wendo mũno. No igakorwo njĩra ĩmwe ya kũingĩra mũtego-inĩ ũrĩa mũritũ mũno, tondũ
twaingira mutego-ini ucio na kuhenererio guku twaingira 2027 mundu ambiririe kwihariria ati 2028 January mathina tukanjania na muhau na ni magakorwo me maritu muno tondu andu matirateithania ni tondu wa kwenda marateithania ni undu wa 2027 na Ngai akiuga hindi tukihenererio ri tutigetie miaka iri ri ni gukagia bara ya mabururi koguo Ngai ni agakorwo akirwara mabururi na ku Kenya ni tugakorwo turi andu ahinyiririe muno na ni gugakorwo bado gwi kuritu muno koguo ri riu bara itheti hindi rakianjirie riu tweterera uritu ri gukorwo Kenya tondu uguo niguo Ngai ekite ate augite no nie ni kwenda kwira andu atiriri andu aria mehokaga Ngai ri ona kugie na moritu ri Ngai ni amahithaga hamwe koguo nie njuge atiri korwo twanyita na tuhoe na ndiu nikio muthi ndiganirwo ni guka na ikonia na igite guka na ikonia ria riganira njuge atiriri kuhenererio guku turahenererio ni gwa gugakunina 2027 kiu urona uranengerwo ukoya 2027 kinya atongoria aitu a mauti Kenya na angi matari a mauti Kenya ni ngwenda kumwira ati twaingira 2027 twarikia githurano andu acio maramuhenereria kinya inyue mwi hau na ni mugetikia inyue mwi hau inyue muhetwo ite cia majority inyue muhetwo ite abunge aitu na bunge aria angi kabira ingi na mwira ni mukahinyiririo muno na ni mukaga mugambo na 2027 uguo mwina ite ti atongoria aingi mauti Kenya makanengerwo ite ciena hinya citigakorwo ciena hinya no korwo ni makaheo ite gukuhiriria githurano kingi kana maheo ite makimenyaga matikurikia term ni mekweherio ite-ini icio na ndamwira atiriri ni wega mwitikagie mugambo wa Ngai tondu Ngai we mwene ndeyugithagia no undu ucio ni ukahanika no nie ni ngwenda kumwira atiriri tutire ho nigetha tuone ukihanika nigetha twitikia ati Ngai ni aranjariria ithuĩ twiho nigetha tuhoe Ngai eherie uru ucio no riu kire giko kina thina ri ingihana ndumiriri yake kuhinga ri ni gukora heka mundu karakwira ona ni waugite turakihitukire ona ndina hinga ni andu makoragwo mahoete ni andu makoragwo mahoete tondu we nduhoyaga wetagirira yage kuhinga wone haria ukundutia ninge ya hinga ukaiga ni twerito ona hingite no kona no uraria uru na kwaria uru kwaku gutingigiria tuheane uhoro wa Ngai koguo ni ngwenda kuga kwina bara nene muno njoke njire andu aitu aria murathi na ndege o tora ndamurire mundu akahoya ithe witu wi iguru maita matatu wi kiwanja-ini kia ndege wacoka ukahoya wi ndege-ini ugacoka ukahoya hwaini na wakinya ukahoya no gacoka ukira Ngai maundu maria ukwenda waiga ithe witu iguru maita matatu nigetha Ngai akuhonokia magerio-ini tondu kiuhukanio kia ndege ri giku na no kinene muno na aria maraima Kenya magithi na nja na aria maraima na nja magiuka Kenya na kuria kungi marathi ona mabururi matiganite kiundu kiu kiho na no ndirahoya no ni twakoretwo tukihoya na kiundu gio kana ta gikuhorera na gikwira atiri ni andu twitikire kuhoya Ngai eherie kiundu giki biu na gikwira kuri watongoria meguthirira ndege-ini koguo na inyu mwimenyerere muno ndigathe wagacagua watu guthie kundu ukira tene thie tigana na ndege na atongoria angi koguo ri kwina maundu maingi muno megwikika ndege-ini na ni ikuo cirongoretio ni mundu tutirenda ng'ania ugetho njira ya kunino nayo tutirenda ng'ania koguo maundu macio Ngai aragia undu wiho na Ngai ndeyugithagia ni turonire ngucira ni news ndironaga kuma riria twambirie kwaria uhoro uyu ni watwirite nginya uhoro wa ngari andu memenyerere muno ndironire report yumite ya last year andu makiria ma 5,000 marakwirire mutino-ini wa barabara na riu ni urakiona nginya riu tuthiete ninge accident cia ndege ni ciambiriria kuhanika na andu mationaga undu andu monaga undu wi ta wa kawaida hihi taringi nikio kiragituma Ngai undu ucio muru ukahinga iguru ritu Ngai angiaria ri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ndari hindi akanina itura atambite kumenyithia ndundu yake ya nabii riu twamenyithio ri riu na mundu ejikaraga na mathareri niona tegwitikia
ona tegwĩtĩkia arĩa makuonaga ũkiuma ona no ona ũngĩkona ta ndĩraheana ndũmĩrĩri nĩ kũhũta kũhũta ndũmĩrĩri ĩheagwo nginya mũthĩni ndũmĩrĩri ĩheagwo nginya kahĩĩ nona rĩu kĩrĩa kĩna thĩna mũtangĩũka mũnabii ũrĩa etagwo Ũgũrũ ũcio ataheanĩte ndũmĩrĩri rĩ gũtionekanaga ta kwĩ ndũmĩrĩri ĩngĩheanĩtwo nĩ mũndũ na niĩ njĩre andũ atĩrĩrĩ tũkoragwo rĩngĩ tũrĩte mũno tũkona ta twĩ raini-inĩ no nĩ tũkoragwo tũrĩte no nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩ niĩ maũndũ marĩa Ngai anjaragĩria niĩ ndikoragwo na ũndũ ona ũmwe wakwa na nĩkĩo niĩ no woka ũrona ngĩthoma ndũmĩrĩri ibuku-inĩ niĩ ndithomaga ndũmĩrĩri ibuku-inĩ nĩ tondũ niĩ Ngai anjaragĩria ũguo tũraria nawe nĩwona na ũhoro ũcio no ndiganĩrwo nĩ maũndũ makwa no marĩa Ngai aranjarĩria rĩ nĩ ta kũrekondi ndĩramarekondi meciria-inĩ nĩ ta kũrĩ na record ya kũmaiga atĩ ona ngĩaria ũrĩa wothe Ngai anjarĩirie nĩguo buatanithagia koguo njuge nĩ wega andũ metĩkie atĩ bũrũri ũyũ kwĩna ihũra inene mũno rĩa Ngai rĩa ng'aragu rĩa mĩrimũ rĩa ndege ikuũ cia ndege na maũndũ mangĩ maingĩ mũno na accident ici irona cikĩoneka ũcio ũhoro ũcio wa gweta nĩ twawarĩtie mũno no rĩu rĩ arĩa mekũhoya rĩ nĩ sawa we ũtahoyaga rĩ ũkona tarĩ hinya waku rĩ niĩ ndĩ ũndũ ingĩhota gũkwĩra tiga ndigane nawe ĩni we mwĩroreri ngwĩciria ũguo tũrathiĩ na mbere na kwaria nĩ ũkuoya ithenya rĩaku angĩkorwo nĩ kũhoya ũkĩhoe angĩkorwo we ndũrĩ wa kũhoya nĩ ũrĩa wa gũ-comment hau we comment hau nĩ tũthomaga comment ciothe mũtungatĩri hihi wĩna ndũmĩrĩri itũ kana ũtũhe kiugo kĩa Ngai Kici nĩ ahikanirie bado kana nĩ gũteana bado na ngeragia kũmwarĩria ndionaga ta njiguaga tarĩngĩ no warie nake ĩkona mwanake ta wakĩrega kũhikania rĩ nĩ kwenda mahoya tigwĩtigĩra aretigĩra economy na kũhikania nĩko karĩaga mĩcumarĩ we arĩaga mĩcumarĩ rĩu ũngĩtwĩra rĩu andũ ta acio ona etigĩra atĩ kũhikania andũ ta acio nao makona tũhiki tũingĩ mũno Kici ndakũraga kamwana kanini no gakwĩre mĩaka ũmake amorora ũgeciria Gitofu bado haijakatika ya mũteithia hikanie andũ we nĩ akũhikia kairĩtu karĩa rĩu nacokire kũigua ningĩ anga ũhoro ũcio ndũrĩ ho tũrakahe ũhoro tondũ Kici nginya indo ciatwarĩtwo nĩ tũkwaria ũhoro ũcio Kici nĩ andũ arĩa rĩngĩ ndonire Peter Wagatanga akiuga kamera-inĩ Kici tondũ twatwarire indo gwathire atĩa ona ndigũkĩwĩra noguo ngwendaga kuga Kici nĩ andũ arĩa matwaraga rũracio mwatwara mwatĩ na harika mũgĩcoka akona ũngĩ akona tarehe Kici akona ũngĩ mũthakathaka nĩ mũtino mũru mũno andũ ta acio nĩ mahenekaga kinya ũhikĩtie mũtumia wa kĩrathimo gĩaku rĩ wacoka watũngana na kairĩtu ka mĩcũki ũkona kehikania gwa itonga rĩu ũkahikia wa gĩtonga agatũra kũhũraga kaba ũkĩhũrwo wĩna indo mũtungatĩri rĩngĩ mũndũ nĩ gũtwĩra hau comment section nyonaga angĩ makiuga ĩrĩ kuriria Dubai kuliko kuriria single nĩahikania no nawe ndiendaigua ũkĩnjĩra nĩ ũhikanĩte andũ wanjĩra mũtumia kana mwana ndiendaigua niĩ ndĩ na ciana kwanza nyingĩ mũno mũtungatĩri ciana ici kaĩ waciĩkĩrire ciana bamĩrĩ yakwa igana ũũ nĩ nene ndaigua nginya mwana ahũrĩte thimũ ũkĩmwĩra aca nĩ amenyaga twĩ wĩra waku nĩ ega wagĩciarire marĩa nene matiĩtagia nginya mabuku aca mabuku tũrakĩgũra kĩrĩa makĩhingũra cukuru ũguo mabuku mothe me hau nĩkĩo tũragĩthũkũma ĩni haya tũhe kiugo kĩa Ngai haya thiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo Bibilia yakwa ĩ haha 24 Bibilia ĩno nĩ yakwĩra ndatigire gũkũ ĩtiguo nĩyo Kici nĩyo ndamĩrora ũguo ndakĩigua ta ĩranjarĩria
Rĩa ndamenyita haha. Waigua roho ũcio nĩ ũragucania. Mũndirikanie ndikamĩtige ma. Sawa no ĩkoragwo ĩtũrũgamĩrĩire gũkũ tũmĩthomaga mũno. No ĩthomagwo nĩ andũ arĩa maigaga gũtirĩ Ngai. Arĩa maraigire kĩrĩkanĩro ti kĩa Ngai rĩ, noyo megũthoma. Atũtũthiĩ ibuku rĩrĩkũ? Matirĩ marandĩka Mathayo. Matirĩ marandĩka ibuku rĩao rĩrĩa twĩthomaga rĩrĩa andũ gũtirĩ Ngai. Washindwe sana. Kĩrĩkanĩro acio nĩo marahũrithia kinya bũrũri. Kĩrĩkanĩro Mathayo 24:6. Mathayo 24:6 mwĩroreri ngwĩciria onawe tũgĩthoma maandĩko nawe hingũraga nĩgetha ũkona maandĩko maku kana marauga ũguo tũrauga twĩ hau 6 mũtungatĩri. Haya na Mathayo 24:6 ĩkauga atĩrĩrĩ, na nĩ mũkaigua ũhoro wa mbara na mbugĩrĩrio ciacio, menyai mũkamaka nĩgũkorwo maũndũ macio matirĩ hingo matagakinya, no rĩrĩ ithirĩro ti ikinyu. Okay. Noiga maũndũ ma mbara icio ũraria ũhoro wacio. Nĩ mũkaigua mbugĩrĩrio cia mbara icio. Rĩu rĩ ndũrona andũ maratũma tũ video tũkaigua mbugĩrĩrio makiuga mbu makiuga tuombeni sijui nini tondũ ihinda nĩ ikinyu. Na ũndũ nĩrĩa kinya rĩ we ũrauga mbu rĩ we ũraiguĩra andũ tharĩ, we ũraiguĩra bũrũri tharĩ. Rĩrĩa Ngai arĩtie nĩ gũgoka mbara ĩno rĩ, Reverend Maina akĩheana kwanja ona hĩndĩ ĩyo nĩ ngũririkana ndathiũrũrũkaga kinya na Nissan Ndaigũrũ. Kinya korwo Nissan ĩyo nĩ ĩngĩahotire kinya gũkinya Amerika rĩ, nĩ ĩngĩathiĩte kinya kuo nĩ kwanĩrĩra kũu na mabũrũri marĩa mangĩ. No reke ngwĩre maũndũ-inĩ maya mothe mbara iria ciĩkuo nĩ ũnabii warathĩtwo na ithuĩ tũgoka tũkĩratha tondũ no ũigue ũnabii wĩ Bibilia-inĩ uge nĩ acio marathaga kana nĩ acio marathagĩrwo. No nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũkaigua mbugĩrĩrio na mũigue mĩkayo ya andũ na mũigue ithingithia na mũigue mĩrurumo ta ĩrĩa tũraigua ya bomu tũkaigua ya mbara ya rithathi mĩcinga ndũ. Rĩu nĩ tũraigua twagĩrĩirwo twĩke atĩa tondũ nĩ tũraigua twagĩrĩirwo kũũrĩra maru-inĩ. Andũ arĩa maraiga gwitũ kwĩna na mbara ĩno reke ngwĩre mũndũ wa Ngai nĩ mbara ĩgũkua mabũrũri maingĩ mũno na irangĩhoera ũndũ ũcio tondũ nĩ ngoretwo ngĩũhoera rĩ. Nona ihinda rĩa thikũ 30 mweri ũyũ tũrĩ thikũ 30 ikiuga nĩ gũthira Ngai atangĩũka nĩ andũ aingĩ mũno mekũninwo nĩ mbara ĩyo aingĩ mũno. Atikwenda kuga nĩ bũrũri ũyũ kana a Kenya kana gũkana kũ no ũguo igua ngĩkwĩra. Koguo nĩ tũhoere kinya andũ aitũ tondũ ĩno nĩ mbara rĩngĩ kwanarwo mbara nĩ ĩkagũkinyĩrĩra andũ aitũ. No ĩno nĩ mbara ĩkũhutia kona nyingĩ mũno nona na ithuĩ Kenya nĩ tũgũkorwo na ihinda iritũ mũno na rĩu mathĩna nĩ mekuongerereka mũno na kũritũhe mũno. Koguo nĩ tũrabatara tũthiĩ maru-inĩ nĩma nĩ twaigua mbugĩrĩrio ĩno tũraigua rĩ nĩ ya wegai kana na ya ũru. No andũ nĩ metagĩra mbugĩrĩrio ingĩ andũ makĩgathĩrĩria mũtongoria ũrĩa mendete. No rĩu ĩno mbugĩrĩrio ti ya kũgathĩrĩria mũndũ nĩ mbugĩrĩrio ya ruo gũcakaya mathĩna ikuũ nona. Koguo nĩ kũronekana thikũ 30 ikiuga nĩ gũthira rĩ kinya thĩ nĩ kũmaka ikuũ iria igũtangathwo. Koguo o bũrũri nĩ ũkũmaka tũtanakinya hau rĩ tondũ kwĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria haha muoyo rĩ na ndakuĩte rĩ nduoĩ ikinya rĩa mahoya. Ndũtige gũthikĩrĩria arĩa maugaga gũtirĩ Ngai. Ti ihinda rĩa kuga kinya kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai. Ndũgĩtũtware gwaku kana ũtuonie kũrĩa tũgũthiĩ tũgĩikarage kuo ĩ angĩkorwo nĩkuo Ngai agĩkoragwo. Nĩ ihinda rĩa kũũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai tũhoe Ngai mũno nĩgetha Ngai aigue mahoya maitũ na atũrekere. Twĩ hamwe. Mbugĩrĩrio ĩno tũraigua rĩ nĩkĩo ũrona kwĩ mũtumia ũrarĩpirwo na gũkũ ndiũĩ kana nĩ Nyahururu kana nĩkũ. Andũ mararĩpwo mũtumia mĩaka 75 na maracoka maramũraga. Family ĩyo nĩkĩ nakĩo nĩ ti mbugĩrĩrio ya ruo. Koguo rĩ tugereire mbugĩrĩrio arĩa makĩũragwo na bomu na ithuĩ nĩ tũroraga na ithuĩ enyewe
Gen Z nĩ maroragwo enyewe magateo kware kwĩna mathĩna maingĩ mũno ciana nĩ ithire njera mũno na andũ aingĩ me njera reke ngwĩre nĩ akũigĩrĩrwo na mũndũ waheire thimũ ũkĩmũteithia hũre ũgathiĩ njera ũkĩnyitwo nĩ mũthigari na nĩ aramenya biũ nĩ mũndũ wateithirie biũ na ageka uchunguzi na akamenya no nĩ agwĩtirie 50,000 ũkĩaga agĩgũtwara njera. Family ĩyo ĩtũraga na mbugĩrĩrio, bũrũri witũ wĩna mbugĩrĩrio ya ruo tondũ maũndũ maya marekĩka rĩ ti matheru ti ma Ngai nona tuthome hau hangĩ no changamke hote kũhunjia pio haya no thomage ũtena ngobia ũhoro kaingĩraga na nĩ ngwĩraga ũyũ ũhoro nĩ mwega pio rĩrĩ ona igoti-inĩ ndũngĩingĩra na ngobia igoti-inĩ nĩ ngĩingagĩra nayo ndũngĩingĩra ũkĩrĩaga bigiji warũgama mbaũ-inĩ rĩ ũrũgama na ngobia asa ndikĩrũgamaga mbaũ-inĩ ciaga gũthikĩrĩria ũrona mũndũ arũgamĩte mbaũ-inĩ na ngobia huyo si ni mshtakiwa unavaa hata uvai kugua na muziki ona muthitangani ndũngĩrũgama na ngobia na ndũngĩingĩra ũkĩrĩa bigiji kũu aya nginya bigiji akĩrĩ kũnegenera igoti aya magistrate mutwĩre hau comment section haya kereke tũkĩnegene gothe na nĩkĩo kinya thimũ wĩkĩraga silent rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ũgwĩtigĩra watho wa gũkũ thĩ rĩ gwĩtigĩrwo gwĩtigĩra kiugo gĩkĩ mũno tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩohaga mũndũ tene na tene haya tũthiĩ kamũhari ka mũgwanja tondũ rĩrĩ rũrĩrĩ o rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ na ũthamaki ũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ na gũkagĩa na ng'aragu na ithingithia cia thĩ kũndũ kũingĩ. Harĩa nĩ mbugĩrĩrio na ruo rũrĩrĩ rĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ hĩndĩ ĩyo yakinya hĩndĩ ithĩ rĩu ti nginyu atongoria aitũ ithuĩ matirokanĩrĩra matiretana kabira haya tũtionaga Rift Valley andũ makĩũragana makaiga tũtirenda Agĩkũyũ nĩguo andũ arĩa mararũa rĩ na gũkũ mabũrũri ma nanja rĩ nĩ ndũrĩrĩ kwa ndũrĩrĩ rũrĩrĩ na rũrĩrĩ rũgokanĩrĩra koguo kinya rũrĩrĩ ithuĩ enyewe kwa enyewe nĩkĩo ũrakora mũtongoria Mũgĩkũyũ nĩ arahũra Mũgĩkũyũ tondũ nĩ mahinda maya nĩ makinyu nĩkĩo ũrakora twĩna governor Kimani wa Matangi mwena opposition ũrenda ehere marehe mũndũ ũcio etagwo atĩa ũrarũgamaga governor Kĩambu tene arũgamaga hĩndĩ ya Kimani wa Matangi no ndahotire na nĩ ũrarũgamio ndaingĩrire jungle haya DCP rĩ ĩreheria mũndũ wa rũrĩrĩ rwao ĩrehe mũndũ wa rũrĩrĩ rwao nĩkĩ mareka haya nao andũ arĩa me mwena ũrĩa wa thirikari rĩ marahũra Kimani wa Matangi wa rũrĩrĩ rwao marehe mũndũ wa rũrĩrĩ rwao mũtumia nona koguo nĩ mandĩko marauga atĩ nao andũ a ndũrĩrĩ nĩ magokanĩrĩra ndũrĩrĩ gũkanĩrĩre naguo ũthamaki rĩ ũkanĩrĩre mbara ĩrĩa ĩ nja wa mabũrũri rĩ rĩu nĩ athamaki wathamaki mang'ethanĩire nona na nĩ mahinda mogwati mũnene mũno na hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wothe wokanĩrĩra kũgĩaga ikuũ njũragano na ũitĩki wa thakame na thĩ yothe ĩkaihũra thĩna nona koguo mbara ĩno rĩ nĩ ĩgũtihia andũ aingĩ mũno mbara ĩno nĩ ĩgũtũma mabũrũri maingĩ magĩe thĩna mũno mbara ĩno nĩ ĩgũtũma kinya thamaki angĩkinya kwao gũtarĩ na mbara mauge kwĩna thĩna nĩ tondũ mabũrũri nĩ mararũa no gacĩra ga kwĩgwatia koguo nĩ ũgũkora kinya ũthamaki ũyũ rĩ no ũrokĩrĩra ũthamaki wa Ngai nona ũthamaki wokanĩrĩra rĩ gũtikoragwo thayũ ũthamaki wokanĩrĩra rĩ ona tũngĩkĩrora Kenya rĩ turore uthamaki wa Uhuru na mundu gwitwo Ruto ri no wage kuiguana ukanirire kugiaga njuragano uthamaki wa Rigathi no uthamaki wa Ruto ri riria gweko maandamano ri kugiaga ikuũ tondu uthamaki nduraiguana koguo nao andu anduriri ri magokanirira riu unjire atiriri hindi no turokanirira ri hindi no uthamaki urokanirira ri wina ma nitukuhoya Ngai atuigue wina ma hindi ria uraita mundu thakame hindi ya waripu mutumia na watiga wa muraga hindi ya watwara mundu njera atura gwake matura na mbugiririo ya ruo rwa wa maiguithirie wina ma we ni uguthie uturie maru Ngai aigue
Ngai ndangĩkũigua nona koguo kinya bũrũri nĩ tũrabatara andũ mekwĩrutĩra kũhoya na nĩkĩo raini ĩyo yauga atĩrĩrĩ hau warĩkia nao hauga atĩ na gũcoke kũgĩe ithingithia tondũ rũrĩrĩ o rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ na ũthamaki ũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ na gũkagĩa na ng'aragu na ithingithia cia thĩ kũgĩe na ng'aragu na ithingithia cia thĩ na rũrĩrĩ rũkĩrĩre rũrĩa rũngĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ arĩa mararũa social media rĩ arĩa mararumana mũno nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ nĩ Agĩkũyũ marahũra ũ Mũgĩkũyũ wao nona koguo rĩ twĩna ihinda iritũ tondũ ũyũ nĩ roho ũtonyete thĩinĩ witũ we nĩ watuĩka mũthamaki wona tarĩ we Ngai we nĩ waheo wĩra wona tarĩ we Ngai we nĩ watuĩka mũhunjia wahana tarĩ we Ngai nona wĩna mbia wahana tarĩ we Ngai nona koguo rĩ naguo bũrũri rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ũgĩaga ng'aragu na ũkagĩa ithingithia koguo rĩ kwĩna ithingithia mabũrũri-inĩ nona na ngwĩre mbara ĩno ũramĩona nĩ kũhutia mabũrũri maingĩ mũno ona mangĩ matirĩ marahutio na no mekũhutio no gũkũgĩa mbara koguo ĩno nĩ mbara ĩkũneneha mũno na ikĩo Ngai augire rĩrĩa ndarĩtie ũhoro ũcio Ngai akauga nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka Ngai ahũre mabũrũri mothe kinya rĩrĩa tũkauga Ngai nĩ ũyũ Ngai nĩ ũmwe na tũmenye atĩ ũthamaki ũheanagwo nĩ Ngai andũ makuaga tondũ andũ arĩa twathura mationaga tarĩ Ngai ũmahete ũthamaki koguo athamaki no mahũrithie bũrũri no mahũrithie itũra no matũme kũgĩe na njũragano nĩ tondũ wa kwaga gwĩtigĩra Ngai koguo ithingithia ici rĩ iroka rĩ ĩtio ciĩna nja ithingithia iroka na thĩ thingithe rĩ na ithe ndĩgũgĩthingitha nĩ ng'aragu nĩkĩ kĩratũma marũe ũgĩ wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua koguo rĩ Irani rĩ ĩrahũrwo nĩ Amerika nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa bomu matharaita mau ma bomu anga cia nuclear nĩguo bomu ĩngĩnina thĩ yothe mũndũ ũrathondeka bomu ĩngĩnina andũ othe rĩ angĩthiĩ harĩa athiĩ kũmĩrora ũguo agũrũkĩre hau ndekũhinya arĩa hihinyagwo ĩripue thĩ yothe nĩ twathira nĩ gwakorwo mũtumia wa mũndũ kana mwana wa mũndũ ithuothe tũtiathiĩ mbĩrĩra-inĩ maũndũ maya rĩ nĩmo marakarĩtie Ngai tondũ Ngai rĩ gũtirĩ mũndũ erire amũteithagie kũraga no we nĩ wathondeka bomu ĩngĩthũkia kinya rĩera thĩ yothe tũkue tu nĩ rĩera nona wathondeka bomu rĩ na waya nao maiga atĩrĩrĩ no kinya mũtige gũthondeka matharaita marĩkũ macio koguo mbara yoka andũ arĩa makuĩte marakua nĩ tondũ wa athamaki na marakua kana mũndũ e Kenya kana we Irani kana wĩkũ kana we Saudi mbara-inĩ arĩa marakua rĩ marakua nĩ tondũ wa wathamaki na kwa kũiguana kĩu gĩgĩtũgakua nĩ tondũ wa ũgĩ witũ twĩninaga naguo tũgakua mbara gũthondeketwo kinya bũrũri ũngĩagĩra rĩ mabũrũri magĩre rĩ ndege cia mbara rĩ nĩ ciake ciathondekwo mũrĩega rĩ bomu cia mbara rĩ nĩ ciake ciathondekwo njogu nĩ gũgĩthondekerwo bomu nyamũ cia gĩthaka nĩ gũthondekerwo bomu itigũthondekerwo no nĩ tondũ wa andũ kwenda andũ wa kwĩyambararia mũno nĩkĩo ũrenda ũikare na bomu nĩgetha wenda gũtunyana kĩna wenda gũtunyana maguta wenda gũtunyana thahabu wenda kũmakia bũrũri ũkamera tũkũrekereria bomu ĩtagwo nona bũrũri wothe ũkanjia kũinaina kinya atumia makinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa gũciara ruo rũkora maigua nĩkĩ kĩu kĩraria ũhoro wakĩo koguo rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩninĩte na nĩkĩo ũrona kinya social media ithuĩ no ithuĩ tũraninana ithuĩ enyewe atĩ nĩ ũkũrĩha mũndũ athiĩ akũhũre nĩ ũkũrĩha mũndũ athiĩ anine mũtungatĩri maũndũ macio mothe rĩ ũru wa Jehova woka rĩ kinya we ũrahũthĩka kũhũra rĩ kũhũra ũcio ũngĩ rĩ kũhũra bũrũri kũhũrithania bũrũri rĩ rĩrĩa ũru ũgoka rĩ onawe wakorwo wĩ wa ũru-inĩ ũrĩkũ na rĩrĩa wega ũgoka rĩ akorwo nĩ wĩkaga wega ũke rĩ ũgatũkora ithuothe koguo rĩ kwĩna gĩthingithia na nĩ kĩa Ngai na mbara ĩno ona kinya Amerika tũmĩhoere Ngai mũno tondũ nĩwe ĩkoragwo na andũ aitũ arĩa aingĩ mũno nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩgoka mbara ici cirĩ okuo kana igĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra kana mbara ĩno yathira kũrĩ kĩũndũ gĩgoka Amerika kĩritũ mũno ndiũĩ kana nĩ thĩ ĩgakorwo ĩgĩatũkanga kũu bũrũri ũcio kana nĩkĩ kĩhuhũkanio kĩa mũthemba we kĩna ruo na nĩ kĩũndũ gĩkamenyeka nĩ thĩ yothe na nĩ gĩkamakia kinya Amerika koguo rĩ
riria Ngai witu aria ri aragia nigetha tuhoe na hau niho nie itoragira tuhoe maundu maya mothe maria mega na maria moru tubatie gwika atia kuhoya wona mundu ngine kurigwa ati uyu nakinya aiga ndari ingira ndege na ni mandie ndaikira ni tiga kuingira na kuhutia ndie na mehutia na guoko ndie ndaikira ati ndoge tweci ndege riu nie ndiraria ndi thiini wa roho ndure waingira nginya ici local nä ndä gå twara gaka jambo jetu gå thiä må no ti hinda riri ti hinda riri ona ndägä te ona ni rä muthenya wa kiamå mweri 9 wetano ri ndägä te ngoka na ndege na chopa hau ni na ni ndice hanini andå mamenye nä ndaingä ra ndege ndacoka thikå 2-3 å guo ri ndaigua må gambo tarä må gambo tita må gambo nä ta thamiri ndaigua å ndå wanjä ra tiga wona na ndarĩtie ũndũ ũcio na ngĩgĩa mũtumia oigire nĩ ekũndĩhĩra okorwo ndũĩ waikĩra ndege na no wende kũingĩra mũthenya wa igongona nĩ niĩ ngakũrĩhĩra ũthiĩ ũmenye nĩ mbeca cigana rĩu thĩna nĩ atĩ rĩu ndikaũka na ndege na rĩu ndiũĩ nĩ atĩa thengiũ mũno Ngai akũrathime nĩ ũguo ũrerutĩire na kũnyonia nĩ ũnyendete no ũndĩhĩre ndege no niĩ reke ngoka na magũrũ ũrĩa menyerete ngonaga aria me mbere na aria me thutha ona mundu ranyuma na mwena ni ndiramuona aya ino ndironie tari yigirite ndege andu manjetereire thirire ndege-ini no ndu cio ramakia muno wega ni kuririkana mundu ndiaririkana kana Kenya kana nja arahe uhoro ucio wa ndege arahe na rinjui ni atwirораgira ni ekundirikania nu aranjira atiriri ati igongona-ini riakwa rirari inene muno na nä rä rokĩtwo nä andå mũno njetereirwo igongona-inĩ rĩ andũ metereire ndege rĩ handũ ha ndege ĩgwe harĩa hagĩrĩire rĩ ĩrathire ĩrande kũndũ ĩrangũithĩria kũrĩa gĩthaka-inĩ ĩranjigire gĩthaka-inĩ rĩu andũ mareranaga nĩ tũmũgĩre rĩu ndĩraringithania ũguo anjĩrire na kĩũndũ gĩkĩ ndaiguire Ngai anjarĩria ndĩrona tokorwo nĩ kũgwa gĩthaka-inĩ ndiramenya riu haha mwathani ni weka wega ni kundeithia riu mwathani ndigathi na ndege yo muthenya wa kiamuro reke gathi na maguru tukihuraga ndarama na no tugakinya mwathani koguo ni wega niona ni hinya muno gutungata undu wakwa ni ni kwiro njirago no ni njikara muno ngigatungata undu wakwa na reke ngwire uria wonaga andu aya magikararia ndumiriri uru ugoka ona ningi kararia ndagora mugikanjeterera muthenya ucio muigue ndege tugwite rui Ngai twina kamera hau na inyu hau niho angikorwo muico gutangatha wanja nguite ati kisi haria athi akinjoyaga ndi ndege-ini kisi wena kisi rui ndaiguite nĩ gagĩkua mũndũ ũmwe agũthiaga akĩoyaga mũnene mwathani ndarakĩngiririe Ngai na mũtumia ũcio no nyende ahũrĩre thimũ rĩngĩ nĩ atwĩroragĩra ndakwĩra no noguo ndĩrarĩirio ona ndiraririkanĩte no mũtumia ũcio ahũrĩire tũkĩaria na thimũ kĩndũ ndagĩka 30 akĩndarĩria nĩ andarĩria maũndũ maingĩ ma ndege ĩyo na rĩu rĩ ĩyo ũrandĩhagĩra thengiũ mũno Ngai akũrathime kama tuthi tukeyona gabara kathugathi tukiona riu thoma hau hangi mathina maya mothe maroka niki uru uyu wothe uroka niki ti muhari wa inyanya riu na mo maundu macio mothe no kiambiriria kia ruo ta rwa kurumwo ta rugamira hau maya macio mothe ni kiambiriria koguo kwi mangi maritu mangiuka tungiaga kuho tondu ni ruo nĩ ta kũharĩrĩrio no mena ruo ta rwa kũrũmwo thaa ici ũrakĩrorera mbara ĩyo kinya we ũkaigua ruo kinya we ũtarĩ mbara-inĩ ĩyo ũkaigua ruo wona mũndũ wona andũ makĩoma arĩa moragĩtwo arĩa mahũrĩtwo nĩ mbombo ũkona andũ acio kinya nyũmba iragũthwo ikagwa ruo rũu rĩ nĩ ta rwa kũrũmwo ũngĩ akwĩrwo nĩ mwana ũngĩ nĩ mũthuri ũngĩ nyũmba ĩrĩa ĩigĩte wĩra nĩ yahũrwo ona wĩ Kenya gũtarĩ mbara ũgũkĩigua ruo tarwa kurumu tondu andu acio ri marakua ri mena thakame tawe true na ruo ruru ri rungi ni rwa kwirehanirira tondu nukurona andu matumaga uigue ruo tarwa kurumu uigue mundu uria arakuruma no Ngai e iguru ona atongoria uria mareka kuhurithania bururi kurumana gwika atia kuri mundu uturagirwo nyumba yake kinya kaigua
ena ruo kinya kaigua ruo ru tangi gukora oke akutemange nona ruo ru ruhana tarwa kurumo mutumia rwa kurumo ta mutumia akigia mwana akiohoka akorogwo na ruo runene muno nona ndu ngiota kumutariria anyite hindi yo ena ruo nona riu na ithuĩ no twina ruo ri guti undu tunginyita na ici kira turabatara no mahoya tu haya hindi yo neo andu makamuneana munyarirwo na mamurage na ni mukamenwo ni ndurire ciothe ni undu wa ritwa riakwa aigua ni makamuheana nigetha orago ni makamuheana mamukunyanĩire ni magĩkunyanĩire Jesu umuthi andu aria maroragwo ri tondu wa maundu maya twoiga thĩna igathingitha ri humburagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2 maundu maya mothe ri mekĩka haha ri ni magatũma gukorwo kwĩna thĩna munene muno na moritũ tondu andu ni makamuneana umuthi uyu ri ni andu aigana moragĩirwo ndege-inĩ na kuneanwo nginya aria maraneana Russia mathie ukahenio urathi wira kumbe urathi gutuika jeshi ukaheano no wathie gukua ni mundu wanyu wa kuheana ni mundu wa kuhe wira ni munene arakwirira ni ni agent arakwirira ni gugutwara nja no akuheana uthi ugathire akuheana ni gukwendia na ndarakwira wathi kuria ugatura uhinyagiririo tondu andu acio ri matietigirite Ngai ni makamuneana acio maraita thakame aria mararuithia aria matumaga kurwo aria maratumana kiito makue aria maratuma thibitari kwage ndawa ni matuneanite gikuini tondu mbia cia ndawa cioka maraikia muhuko makamuneana gikuini uguo no uguo kwina andu maratuneana tuthirire o guku utungataini no tondu twihokete Ngai ri tutiguthira Isaia 2 Isaia 2 twambiririe hau imwe Isaia 2:4 no ta hau imwe uyu niguo uhoro uria Isaia muru wa Amozu onire ukonie Juda na Jerusalem koguo uria tuonagio ti hindi uhoro uyu wanjia Isaia akiriku Isaia imwe yo thaici aca ni Isaia riu ni Isaia riu ndiraria tondu na ithirira tugathira kuri orugano rugakorwo ku ni gukeroragirwo video kwari munabii wetagwo Reverend Maina OTC na maundu maya ni aririe ni gugakinya atiri ati matuko makurigiriria kirima kiria nyumba ya Jehova yakitwo ni gigatugirio na iguru gikurike tucumbire twa irima iria ingi kirima kiu uru ucio woka ri kirima kiria gitagwo nyumba ya Ngai ri ti kirima kia Mount Kenya kiria gitagwo nyumba ya Ngai ni gikambarario na iguru tucumbire-ini nigetha riria ithingithia ici cioka ri turagire kuo no riu urakora kwi mundu uraiga kirima kiu ri gutire Ngai na gitugirio gikiruke ithung'uri iria ingi nacio ndurire ciothe nikuo ikomokagira uria andu mamokagira githurano mwandiki uyu ni Miss Spell koguo ri ni kuga atiriri kuria turero gutire Ngai ri kuria guothe kwina mbara ri kuria andu marakwa ni ng'aragu ri kirima kiu kia Ngai ri nikuo andu makomokagira tondu nikuo tukonaga uteithio nikuo Ngai agatuhonokeria nikuo Ngai agatuhoneria nikuo Ngai agatuma miturire itu yagirire tondu Ngai witu nake ri ni ahotaga koguo ri mathina maku mothe ri urabatara o guthi kirima-ini kiu kia Ngai urabatara uikuruke bypass ya Rwai uthi wethe kirima kia Ngai gitagwo Born Again Evangelism Church kiria gitongoragio ni Reverend Maina wa OTC uke umathe Ngai waku koguo na riria kurituhite ri athamaki aitu ri ni maregire kurira kirima-ini kiu kia Ngai na riria morira kuo mathiaga makuite mahaki maneane metikirio uria mekuga na kimuinu ari bwa kiuga atiriri mutikahumbokanwa na ihaki irai andu othe Jehova ni mwaki riu ri ithuĩ ni twahumbokanwa na ihaki tutinera andu ari atiriri Jehova ndahumbokanwa na ihaki nona koguo kirima-ini kiria gia gutuhonokia ri nikio riu kiraciara mawaganu nikio kiraciara kuhinyaniria nikio kiraga kwaria ma gikagathiriria mundu no Biblia iraiga atiri kuu nikuo tukomokagira andu a Ngai rekei ndimwire gutiri kundu kungi ihonokero ritu riri tiga nyumba-ini ya Ngai
o witikie Ngai ucio na witikie Ngai ekuo na aturaga tene na tene. Athamaki aria mekuo manakua na angi magatigara na no metereire gukua. No uria witagwo muthamaki wa thamaki ucio nde hindi agakua. Muhuro na bomu mwage kuhuro ndiegane magithondekete bomu ya kwambura matu. Magithondekete ya kunina thio mundu ucio ni wendo kwagire wendo gutire na nikio turagatiriri no kinya turire nyumba-ini iyo ya Ngai kirima kiu tondu no ko tungiruta wendo no ko tungiaririo kiugo ha no tungikwariria kiugo winyitithanie na kigongona nigetha nake Ngai akuhithe kuri ikuo icio mirimu iyo cancer iyo guruneti icio ona mundu one na nja kwina mbara ta icio hindi ya mbara mundu ni erutagira igongona ukaiga igongona ri ndanyita ndatwarira mutungatiri wakwa kana ndatumira muthinjiri Ngai wakwa uria uhoyagira nie gikuo giki gikuo bomu ici ciekuo mwathani ndenyitithania na kigongona kinjariririe nie ndigukwira guku no hau ni hinya muno hau tondu ri mundu ni aona ati takiri gwitu kurahurwo akiri aya ngi marakua nie ri ngihota kurana ngari nie ri ngihota kwihitha ngikiurira bururi ungi reke ngwire riu ihinda-ini riri ona Israeli nikio maturaga marutaga magongona kwagia mbara kana ria mwaigua kwina mbara ukerutira mukaruta igongona ria family yaku ukera Ngai nie nderigicire na thakame ya muruguo na rio igongona riri rinjariririe riu hau ona kuri mundu ngio hau ti hega we hau kugite mbere ni hega no haha igongona hau niho hega riu muno tondu nyumba-ini iyo ya Ngai kirima-ini kiu ri omokera kuo na igongona riaku tondu noko ungiruta gutura moyo twi hamwe nyumba iyo ya Ngai nyumba iyo ya Ngai niwe tuhete riri uyu nyumba iyo ya Ngai niwe tumite ngoro ngiumiriria mundu wi haha sawa kabisa na irende nyingi ni igathie kuo ikiugaga ukai twambate kirima-ini kia Jehova tuthie nyumba ya Ngai wa Jakubu aturute mithiire yake na ithuĩ tuthiage na njĩra ciake nigukorwo Zayuni nigukoima utarani onaguo ohoro wa Jehova uhunje umite Jerusalemu. Okay, andu acio ni magetanaga ona riu ni tureta andu aria meyoniraini tigai guthikiriria andu aria maramute ukai twambate nyumba iyo ya Ngai ati nigetha tuthie kuo turuto mithiire iria miega iria mierekereru koguo bururi witu urituhite tondu kwaria ti kwerekereru mithiire ti mierekereru moko maku maihuire thakame nona nikio tuthiaga nyumba ya Ngai tukaruto mithiire iria mierekereru iria kenagia Jehova nona no ri mundu utendaga mithiire iyo mierekereru ri ndari undu atangika ni gucambia no akuragithie no moragithirie Jesu acio mari na ngoro njuru muthamaki no we waikithirie Shadraka Meshaki na Abednego mwaki-ini muthamaki no we waikithirie Danieli irima ria miruthi tondu ni maregete nyumba ya Ngai no ni atiriri tondu wa ndungata icio kwihoka Ngai ri muthamaki akiuga atiriri Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego ri tondu andu aya ni magakuhia na tumaikiria atatu na turona anari riu no kinya andu othe mahoe Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego ucio niwe Ngai koguo ithuĩ twina njira ya ihonokero no njira itu ya ihonokero ri nio turegete ithuĩ Ngai itu ri tumituite itagwo one time acio angi matuite Ngai yao itagwo two time iyo ti Ngai ingikuhonokia ucio witagwo ni muhianano iyo ndingikuhonokia kau ni karatathi kandikiro kinengero kiama kinengero kiama riu wagita one time kana two time icio ni ciugo iria igwetagwo guku riera-ini ikorwo guku citeaga andu aingi na itwaraga andu aingi gikuo-ini nona no mundu witigirite Ngai ri wagirwo kuhoera thirikari wagirwo kuhoera mwena opposition yetigira Ngai yetere 2027 yekinye aria metere 2027 yekinye tuthure mundu uria tukwenda etiguo no riu kungithio guo guthiete ri tondu andu aria matendaga kwambata kirima kia Ngai ri tukiuga ni gukinya ri kwina andu aingi megukorwo makuite ona angi turaiguira tha ri ona umanoragana nona koguo ukiona uria muragani ri we uria atiriri nie njuragite igana ni igana mathiete mbirira nyundu wakwa ni igana makuire ngoro nyundu wakwa ni igana ndoragire biacara ciao ni igana ndathire oga Ngai-ini ngiuraga kihiko kiao sawa
twika muharika inya riu nake ni agatuithanagia nduriri macira na aruithie irinde nyingi nacio icoke gutura hio cia njora ituike hio cia mirau onamo matimu macio matuike hio cia guceha miti hindi iyo gutire ruriri rugacoka gucomorera ruriri ruria rungi ruhiu rwa njora ona kana ruriri icoke kuigithia bara ringi onari. Okay, koguo Ngai noyo nginina bara Ngai angigucomorera ruhiu rwake rwa njora angirehe ndege ciake cia bara angirehe mbarathi ciake cia bara arehe ngari ciake cia bara riwe kuhura we urahura aria agukuhura ahure aria ahure muthamaki ucio uga niwe super power ahure mundu wetuaga niwe wina hinya ahure ucieci utuaga niwe mwene itura ahure gavana wetuaga niwe ahure mutungatiri wetuaga niwe tondu ihura ria Ngai rigatuma tuge Ngai ni umwe na gutire mundu ugacoka kurehithie bara riu ndukiruge hau tuthie thiini wa ibuku ria Efeso Efeso turikirie hau haya kirikaniro kieru wa Efeso cigana turire kwa Ngai are kiria ithathatu kamwe ga 10 no kinya mwitikire turire kwa Ngai to noko kwega tondu kwa Ngai ati gutire ruriri rugacoka kurira rugacoka gukirira ruriri ruria rungi ni tondu Ngai bara yake ni ya kuninana riu we no wone ta wicawa muno no bara ya Ngai yoka ihuraga gitonga na muthini ihuraga muthamaki kinya cibu ona ihuraga kinya jesi ya bururi na ikirona kinya kwina jesi bara-ini na no marakwira ku iu unjire atiriri bara ya Ngai igiuka no ngitigara na aya marenda guteithia Ngai ati niyo Ngai niyo mena bomu ya kunina thi yothe ni andu kinya mangietha Ngai haria ari mamuripue mangimenya haria ari toma Efeso 6:10 ohoro wa kurigiriria ni atiriri giagai na hinya thiini wa Mwathani mukihotithagio na uhoti wake. Okay, thiini wa maundu macio mothe murekari giagai na wega wa Mwathani giagai na thayu wa Mwathani iganagoi ni wega wa Ngai ono utanumite no uria no nyue ono toikaine na kunuma Ngai no arehe njira ingi no post indo ingi no menyekane nona koguo maundu mangi tureka ni kwaga kuigano ni wega wa Mwathani no riria wega wa Mwathani ugatuihura ngoro-ini citu twende Ngai ndigagukirira ndigakuruma ndigeciria gukuraga ndugeciria jensi ekwe ukayuro ni wega wa Ngai thibitari cikayura ndawa ukayuro ni wega wa Ngai ndugeciria kuhura mutongoria ucio ungi tondu nawe rucio ni ugakorwo wi mutongoria na no ukahu yurago-ini wega wa Mwathani wehei indo ciothe cia Ngai cia ita nigetha muhote gwitiriria mawara ma mucukani. Okay, ithuĩ nie ndiagirwo kurua nawe twagirwo twiohe indo ciothe cia bara matharaita ma Ngai ma bara ni kiugo mahoya indo ciothe cia Ngai cia bara kurumia kiugo kia Ngai mithire iria miega nigetha tuhote gutoria wara wa mucuka riu bara iria ciekuo na rumena ruria rwikuo na ihiko iria ithirite ni andu maregire kuyoha indo cia Ngai cia bara we wihoaga indo cia Ngai riria kwarituha riria warwara niguo wambagiriria kuhoya ona mundu ngiathia kuruta igongona kanitha-ini riria onire family ni thirire muno riria onire kwao ni mathirire muno riria onire biacara ni yathira niguo aroria mutungatiri njagiriro gwika atia wagirwo gukoragwo wihotorete indo cia bara hindi ciothe kwina uru gutari riria kwina wega we bara-ini ni wihotorete matharaita mau ukaingira kiugo-ini ugathoma kiugo ta kiu ati tuikarage twetereire wega wa Mwathani ugiage ngoro-ini citu no andu ni magire wega wa Mwathani magietha wega wa irumi niguo iyugire ngoro-ini ciao wega wa kuraga na meciria mahana manyamu haya ni undu kugiana gwitu tigwa kugiana na aria me na mwiri na thakame tigwa kugiana na aria me na micinga na bomu na ndege cia bara no ni gwa kugiana na mothamaki ona mahinya ona aria mathanaga thi ino ina nduma ona mbutu cia maroho moru me kuria iguru. Koguo ni kuri mbutu ya maroho ikoragwo guku iguru nikio ukoraga ukirota ugiito nikio urotaga ugakora
ugakora ugika maundu mangi maria mekagwo ni muthuri na mutumia ugakora wi yundu-ini tondu guku riera-ini ugakora mundu anyitete muringiti na ni arauga mbu tondu guku riera-ini kwina mbutu riu mbara iria urona ikirwo ni America na Israeli na Iran na kuu kungi na mabũrũri maria marahutio kwina mbutu cie guku riera-ini igagwikira mwaki bũrũri ni ugukuhuthia muno ripu andu acio ringi ithuĩ tigwa kũhigiana na andũ arĩa mena mwĩrĩ na thakame no rĩu ũgakora maũndũ mau nĩmo tũrateng'erera mũno njuge Ngai witũ-rĩ arotũrathima na tuonekanĩre na tũiguĩre tha njĩtagwo Reverend Maina wa OTC kana Prophet ndakũnyita ũgeni mweri 9 mweri wa 5 na wĩtĩkĩre kũhe support yaku nĩgetha igongona rĩu rĩkagĩrĩra rĩa kũingĩra ofici ya Bishop nĩngakena mũno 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 nĩ gũtũnyitĩra we ũngĩenda kũingĩra ngurubu-inĩ no kũnjĩra na kisi nĩ koru kinya ndagatũmĩire link ya kũingĩra ngurubu gatirĩ kaingĩra rĩu no akĩigua we ũkwenda kũingĩra ngurubu-inĩ ona mbeo ya 0723006332 0723006332 nĩyo ũngĩhũrĩra support yaku ũngĩenda gwĩkĩra ngurubu ũkĩenda mahoya kana kũria kanitha harĩa ũrĩ maũndũ macio mothe nĩ support yaku nĩ ngũkena mũno niĩ ndĩrĩ mũndũ mũnini na niĩ ndĩrĩ mũndũ ũtarĩ na mahinya no niĩ hinya wa kũhunjia na ndũmĩrĩri rĩu ũrĩa ngũkorwo ngĩthiũrũrũka gũkũ ũkorwo ngĩthiũrũrũka ũguo ngĩhoera andũ ngĩhoera bũrũri witũ na thiũrũrũke kwanja kũrĩa guothe nginya ndathiĩte andũ nduthi makanyingata na ndaugaga thirikari ĩno ĩroka ũrĩa ĩkahinyĩrĩria andũ ĩingatithĩtio na mahiga na makĩũraga ngari gĩcicio wathi umeregithĩria mwĩrire ndamwĩrĩte rĩu-rĩ ndĩrenda thiũrũrũke ũguo tũkĩhoyagĩra andũ arĩa me mabũrũri ma nanja tondũ Ngai nĩ aheire mũrigo ũcio wa kũmahoyagĩra-rĩ mũrigo ũcio bado ndĩrĩ onaguo na no ndĩrahoya kũrĩa kanitha-inĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndĩmwendete amen amen tũcokie ngatho nĩ inyuĩ mũthiaga na mbere na kũrorera video ici citũ na niĩ ngamũhoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera nginya hau twakinya na ndũrĩ ra subscribe ngakũhoya subscribe na hihinya notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kũrorera angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũria mũtungatĩri kana ũngĩenda kũria ũhoro wĩgiĩ show ĩno no wandĩke hau comment section nĩ tũkuona na rĩrĩa tũgoka na mũtungatĩri rĩngĩ tũgacokia ciũria icio cianyu ciothe koguo angĩkorwo wĩna kĩũria wandĩke hau angĩkorwo wĩna rũgano o ruothe ũngĩenda gũshare na ithuĩ namba citũ ciĩ hau screen-inĩ ũgakorwo ũkĩtũhũrĩra kana ũgatũtũmĩra message rũgano rũrĩa ũrenda gũshare tũgakũhe platform ũgakorwo ũkĩitũrũra na maũndũ macio magakorwo me mega mũno tuma na channel nyingĩ mũno gũkũ tuma na Murori TV tuma na Castro Media tuma na Kĩhoreri Updates tuma na Kish Media na tuma na Mwereri TV na tuma na ũcio ũngĩ etagwo atĩa Wambui Hub ni Wambui Hub Media nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye bye niĩ Getho Timo Castro tunawapenda sana